Kevin Maina niathie athie uguo Kevin Maina niekite uhiki wa kanitha na nitrona ndo marugamirire na ngiare makioya video na niicukurani video ni uhiki ni uyu na to nie kuri na andu aingi muno mara complain matinetu uhiki ni uyu na twenda kuona muhiki na tuone uhiki ukinyitithanio riu ndiguo nginya nikurariirwo mucere na nyama na ndirari ona ndihitukago ni nyama na irio itihitukaga. Congratulations Kevin Maina, ngai akurathime, ngai angikorwo arakuhire kiria wiririe na ngoro yaku muno uturania tene tene ni tondu wa ngai ucio uturaga mu arutura agitirite kihiko kianyu. Ayayayaya, haleluya. Hey, na guka ile tukuga kwenda gukwenda wena yo kenda gukera bo kamujana komujana yani makisi maingi nona i bas we Kevin Maina uri horo kisi ukahoro nginya kiratu kisi ni kwendwo. Hey, maundu macio ni mundu akuhoera maundu ma bata mutigatigana. We congratulations. Subscribe anyway. Eto Kevin Maina.